Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atumia kanitha-inĩ wa Free Pentecostal Fellowship in Kenya taũni-inĩ ya Gatũndũ, nĩrĩo atumia makomithĩtie kuongerereka kwa ngahĩha bũrũri-inĩ na ũtũmĩri wa nyanake gũthararia mĩcemanio ya arĩa maratetia thirikari. Atumia aya maugĩte atĩ nĩ kĩeha kĩnene kuona ciana cia anake na athuri magĩthiĩ na mbere na kũũrwo nĩ mĩoyo yao magĩtũmĩrwo nĩ ateti gũkinyanĩria matanya mao ma gĩũteti. Thayũ nĩguo wĩna bata gũkĩra maũndũ macio mangĩ mothe. Ũguo ithuĩ ta atumia no tũhoe mũno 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 gũkorwo kwĩna thayũ, nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ mwana agĩthiĩ hau oragwo rĩ, nĩ kwaga thayũ, ũgũtũra ũririkanaga ũndũ ta ũcio, ona kana nĩ gũthurwo ũũ kana ũũ, ũrĩtũraga ũririkanaga mwana waku nĩ orĩire hau, mwana waku nĩ rĩngĩ nĩ agĩire na kĩrema nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio, na rĩngĩ ona ndarĩ handũ athiĩte atĩ agatuĩka we nĩ akũrũgama, agĩtuĩke nĩ gĩtĩ ethaga. Nĩ hĩndĩ ya kĩgomano gĩkĩ maugĩte atĩ itemi rĩa atumia nĩ rĩa bata thĩinĩ wa mĩciĩ, kanitha gwata bũrũri. Ona atumia aingĩ moke na mathiage ithomo ta ici na iharagĩrio nyingĩ, nĩ tondũ kũringana na ũrĩa twabundithio mũthenya wa ũmũthĩ, mũtumia angĩaka mũciĩ nginya ona community nĩ ĩkwagĩra, ona bũrũri nĩ ũkwagĩra. Mũthikabu David Ithagana wa kanitha wa Glory Outreach Assembly Kahawa Ndani ũrĩa ũkwaragia kĩgomano-inĩ gĩkĩ augĩte atĩ ngahĩha iria ciĩkuo bũrũri-inĩ nĩ ciĩkĩraga atumia hahũ na wagagu, ũguo makaga kwĩyumĩria kũnyita itemi rĩao rĩa gĩgatiba ithurano-inĩ. Korwo thirikari no ĩhote ĩgerie mũno kũnyihia violence icio nĩgetha mathondeke a level playing ground ĩrĩa ĩgũtũma atumia maumĩre na marũgame itĩ o ciothe tondũ mena right ya gwĩka ũguo, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩngĩteithia ũhoro wa two third gender rule. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.